Taũni-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ikoretwo na ihoba cia gĩko kwaga kũnganio, no rĩu thĩna ũyũ nĩ mũkinyu mũthia. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kũgũra rori 2 na makũmbĩ 22 marĩa megũkorwo makĩhũthĩka kũngania gĩko. Na marori merĩ marĩa tũreta skip loaders. Marori maya nĩ marĩa mũngĩrora wega nĩ marĩa ũthiaga ũkaiga bini thĩ, gĩko gĩgekĩrwo, rori ĩgoka ĩgakua bini na ĩkarekia bini. Ta county to make sure atĩ nĩ twagĩa na ũhoti ũcio tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra ngari kũringana na ũrĩa population kana ũrĩa urbanization ĩrathiĩ kĩongererekaga thĩinĩ wa mataũni-inĩ maitũ. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ taũni-inĩ nĩ ũrĩtio gũteaga gĩko kũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gĩkarogotekeka na njĩra hũthũ. Ta kamĩtĩ tũgatindĩka nake gavana yarĩ manifesto makaruta wĩra mwega. Hota kwĩra andũ a Murang'a atĩ nĩ tũkũhota kũiga ũtheru ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa taũni citũ ciothe. Nĩ wega harĩa ma bins megũthi maigwo kũrĩa taũni na Mũkũyũ na hihi kũrĩa Kĩharũ in our estate. Ma make sure to nĩ hekwandĩkwo namba ya thimũ hau gĩtangi-inĩ kĩu. Wona kĩaihũra makahũra thimũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie nĩ rwambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtheria mataũni na gũthingũra mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko. Nĩ area ĩmwe prone to flooding, tũkire tũtherie na tũrute mĩtaro silt na gĩko o tũkĩringagĩrĩria andũ matige gũikia gĩko thĩinĩ wa mĩtaro, gĩko makonganagia magatwara area iria tũdesignatĩte kana harĩa tuonanĩtie ha gũikia gĩko. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru mĩhang'o no ta ĩno, andũ makĩgeria gũthingũra mĩtaro ya maĩ taũni-inĩ cia Naikuru, Naivasha, Moro na Gilgil. Arĩa maikaraga kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ mĩaraho ya maĩ morĩtio mathame mbere ya mbura ya El Nino yurĩte nĩguo kũrigĩrĩria hathara ya mũiyũro. No na thirikari ĩka maũndũ marĩa mothe ĩreka nĩ tũkũria andũ a Naikuru, mũndũ wothe wĩ njĩra-inĩ ya maĩ handũ hena history ya flooding kana landslide mehere njĩra-inĩ ĩyo, tondũ mbura tũrerwo gũkorwo ĩ nene gũkĩra 1997. El Nino ya 1997 tofauti ya hĩndĩ ĩyo na thaa ici nĩ atĩ njĩra cia maĩ ciarĩ kuo nyingĩ mũno, kwarĩ na ithaka nyingĩ na maĩ nĩ mahotaga nginya kũingĩra na rungu wa tĩri na magathiĩ, na nĩ muoni ũrĩa mbura yathũkirie indo nyingĩ na ĩkĩũraga andũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.